Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩgũikinyĩtio nĩ andũ a bamĩrĩ na arata Paul Njoroge rĩkĩrĩte gaturumo kĩagago kĩa mĩeri 7 kĩrĩa Njoroge akoretwo nakĩo kuma rĩrĩa mũtumia wake na ciana makwĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege ya Ethiopia. Ona thengia wa ihoru rĩrĩa rĩgũmĩire bamĩrĩ ĩno marĩ na ngatho nĩ ũndũ wa gũtabania igongona rĩa mathiko ma endwa ao, kuona andũ amwe arĩa marĩ ndege-inĩ ĩyo maheire ũndũ matangĩtambũrĩkana. We love you. We miss you, and we wish you joy, love, and peace. Go dancing, go skiing, go running home to be one with God. Arĩa manyitanĩire na bamĩrĩ ĩno marauga ĩrarĩ na ũnyitanĩri na wendo wa mwanya na rĩciria rĩa kũrwo nĩ andũ atano a bamĩrĩ ĩmwe na njĩra ya mũtino ta ũyũ ĩkaihũria mothiũ ma andũ aya ihoru. It's our hope that one day we will move towards a time filled with tears and consolation. Today I live to keep the memories of Carol, Ryan, Kelly, Ruby, and my mom alive. May we always remember that our Christian faith allows us to show that we are with Carol, Ryan, Kelly, and Ruby as they live in us. Thutha wa igongona rĩrĩ gũtirihwo, Paul Njoroge rĩu ekwambĩrĩria thabarĩ ya kũhonia ironda cia ngoro na gwetha thayũ wa mwĩrĩ. Andũ othe 157 arĩa marĩ ndege-inĩ ya kambuni ya Ethiopian Airlines nĩ makuire na kambuni ya Boeing yugĩte nĩ kũrĩha arĩa othe mahutirio nĩ mũtino ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.